Mĩkĩra-inĩ ya barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana na kuma Gakonya gũthiĩ Kĩgeto-inĩ wadi-inĩ ya Gaturi ũtũngagwo nĩ ũthaka na ũkagucĩrĩrio nĩ mũnungo wa mũcere mũthemba wa picori ũrĩ mũgũnda-inĩ mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere rĩrĩa gwatũraga rũriĩ. Gũkũ matukũ ma tene rĩ, nĩ kwarĩ hiti na nĩkuo kwarĩithagio, kwarĩ na hiti ciarĩ njũru mũno na gũtingĩahandirwo kĩndũ na gũtingĩcirwo nĩ kũngĩaumire indo ta ici. Jackson Maina nĩ ũmwe wa arĩmi a tene arĩa mambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ na aratũtarĩria rita rĩa mbere ũrĩa athire hathara kuona ndamenyaga ũrĩa mũcere ũramatagwo ũrĩ mũgũnda. Mũcere nĩonete ndeciririe no ndakirĩte oro ũguo ngĩigua cibũ wa gũkũ nĩetana kũrĩa wabici gwake kũrĩa kwa mũthũngũ akiuga mũndũ ũrenda kũgĩra mũcere kũu no agĩre oke agerie kũrĩma. Rĩu niĩ nĩndagĩthire kuo ngĩkua kiro ciakwa 10 na cia my brother 10 na ngĩũka ngĩhe my brother ngĩmwĩra mũcere ũyũ kũrĩa waima agĩkĩnjĩra tũgerie gũgĩita tũkĩhande. Rita rĩa kerĩ onirio kũhanda na kũramata nĩ andũ a bamĩrĩ yao kuma Kĩrĩnyaga na nginya ũmũthĩ ũyũ augĩte nĩ ũrĩmi ũkoretwo na umithio mũnene. Mũcere ndagĩitire mũcere ndagĩita na mũcere ũgĩkĩmera wega. Rĩu ndiakĩũĩ mũcere ũrĩa ũtiritagwo. Rĩu no wamenya mũcere wakũrire no kiuma rĩu ona mũingĩ nĩ ũrĩa warĩirwo nĩ nyoni. Rĩu thutha wa gũkĩrĩo nĩ nyoni nĩho rĩu my brother agĩũkire agĩkĩnjĩra mũcere rĩu ona ũngĩatemire o ihinda fulani no rĩu tondũ ndũkĩũĩ rĩu nĩkĩo mũcere waga gũkora hena mũcere mahuti-inĩ maya. Itĩna inini kuma mũgũnda-inĩ wa Maina tũracera mũgũnda-inĩ wa Nelson Irũngũ na Kĩmunye wa Cira arĩa nao nĩ arĩmi njoru wa mũcere magĩtwĩra woyaga o kahinda ka mĩeri 3 tu. Mũcere as a crop nĩ mwega tondũ warĩkia kũrĩma marketing yaguo ndĩkoragwo thĩna tondũ National Cereals and Produce Board nĩ ĩgũraga. Bei ya mũcere initially Uhuru ahetwete bei ya 85 na nĩyo tũtũrĩte tũgũrĩirwo nayo. Unfortunately mwaka ũyũ bei tũrerwo nĩ 76 ĩracoka thĩ andũ twitarĩmi tũraigua twahinyĩrĩrĩka na moraro itu ya kũrĩma ĩrathira. Na o ta ũrĩmi ũrĩa ũngĩ ũrĩmi ũyũ wa mũcere no ũgũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ. Thũ nene ya mũcere ũyũ ũrĩ mũgũnda-inĩ nĩ nyoni iria ciũrĩaga wambĩrĩria kũruta kĩro na irokaga gũgĩthererũka na hwaĩ-inĩ rĩgĩcoka ngo-inĩ na kuoguo gwethagwo andũ a gũcingatithia na njĩra ya kugĩrĩria na kũhuha ihũni. Nyoni no ciũmbũre tau ũkĩoya moko igũrũ ũguo nĩgetha ciona gũcikamaka cikombũka ũgakĩgamba ũguo wagamba ũguo nyoni icio ikombũka. Ndinoho na ndawa cia kũhuhĩra no mĩhĩnga ĩngĩ ĩgũmagĩra arĩmi aya mũcere. Na kuona rĩu ũrĩmi ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũhĩmbĩrio nĩ andũ aingĩ, maĩ ma kũrĩma rĩu matiraigana kũrĩa thirikari yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yamahe maĩ maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Ihoya ritũ kũrĩ the county government of Murang'a nĩ twararamĩrie intake nĩgetha maĩ makorwo marĩ ma kũigana na arĩmi mahote kũrĩma. Farmers mongerereka maĩ makahana ta maranyiha. Koguo ihoya ritũ ta arĩmi a gũkũ Murang'a mũcere nĩ intake ya maĩ yongererwo nĩgetha volume ya maĩ yongerereke na arĩmi tũhote kũrĩma in good quantity na tũhote kuongerera mĩgũnda itũ. Oroho no maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na ministry ya Thothaitĩ kũmarehe hamwe nĩguo magateithĩkaga na ũteithio wothe ta arĩmi aruna wa Kĩrĩnyaga kũrĩa gũtũrĩte kũrĩmĩtwo mũcere. Na no tũhe county government ĩno ya gũkũ gwitũ Murang'a ĩtũcokanĩrĩrie ĩtũthomithie mũno ũhoro wa kũrĩma mũcere na tũteithie na maũndũ marĩa tũrabatara. Thirikari ya county na mũno through cooperatives na SACCOs no twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ kũrĩma kwa mũcere nĩ capital intensive ti labor intensive. Andũ aingĩ moragia nĩkĩ kĩega kĩngiuma Gaturi no rĩu ũrĩmi wa mũcere nĩ wũira mũiganu atĩ wondi ĩno nĩ ĩreyũkĩrĩria na maũndũ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakonya Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.